Kungumania wa cukuru cia maigĩrĩra na arutwo maigĩrĩra nĩ ũhithũrĩtio bũrũri-nĩ. Cukuru itarĩ nyandĩkithie kaunti-inĩ cia Kakamega, Laikipia na Gĩthii ikĩhithũrio. Kungumania ũkoretwo ũgĩtabanio maita merĩ. Njĩra ya mbere nĩ arũgamĩrĩri a cukuru kũheana riboti ya maheni. Ũũ atĩ angĩkorwo cukuru ĩrĩ na arutwo 500, mũrutani mũnene wa cukuru akahe ministry ya gĩthomo namba ya arutwo 700, ũguo akongerera arutwo 200. Rĩrĩa mbeca ciatũmwo nĩ ministry ya gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa cukuru hamwe na maabithaa angĩ a gĩthomo magaikia mbeca cia arutwo 200 mũhuko. Njĩra ya kerĩ nĩ ya kwandĩkithia riboti ya cukuru ĩtarĩ ho kũrĩ ministry ya gĩthomo, ũguo ministry ya gĩthomo ĩgatũma mbeca kũrĩ cukuru ya maigĩrĩra. Someone wired monies to them and someone collected those monies. It is not enough to expose these thefts or to interdict or sack the suspects. The acts of omission and commission must attract punishment that fits the crime. Cukuru ĩmwe kaunti-inĩ ya Kakamega kwa mũhiano, ĩrĩa ĩretwo Mundeku Secondary nĩ ya maigĩrĩra, no ĩrĩ na arutwo 1,188 na thirikari ĩtũmaga ciringi 22,244 harĩ o mũrutwo. Ũguo nĩ kuga maabithaa a gĩthomo arĩa matabanirie ungumania ũyũ mathondekire ciringi mirioni 26 na ngiri 400. Ministry ya gĩthomo nĩ menereirio nĩ kwaga kũingĩra mũtambo-inĩ wa kĩrĩu wa NEMIS wa kwandĩkithia arutwo, ũguo gũthemana na ungumania ta ũyũ. What surprises us is not that money was stolen. That has become a new normal in Kenya. We are concerned about the silence of investigative and prosecutorial agencies. Kamĩtĩ ya bunge ya mathabu nĩ yatamanirie riboti bunge ĩgiĩ ungumania ũyũ na rĩu kĩama kĩa ODM kĩrenda ũthuthuria mũrikĩru ũtabanio na arĩa othe maiyĩte mbeca cia arutwo makundĩkwo cioho. Kwa hivyo tunataka hizi taasisi za uchunguzi wa ufisadi, bunge imeshafanya kazi yake na wao sasa pia wafanye kazi yao, kwa sababu tumeona wako kimya sana, na ripoti kama hizi sengine bungeni hutoka na hawashughuliki nazo. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kwandĩkithia kũrĩ aruti wĩra ayo na nginya harĩ ũheani wa kandarathi, ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania wa mũthemba ta ũyũ.